This is school, isn't it? No. It's not school, eh? Yes. Okay, who told you to speak in your mother tongue? I was nodding. What do you mean you were nodding? The speak. What's your name? The cow. The cow? Sorry, goat. Are you a goat? Mm-hmm. Boy. You? Can you understand me? It's mom. What has your mom done? It's to eat. You know, beat you thoroughly. Thank you. So you won't be beaten, eh? Kind of. Okay. I will send you home to go come with your mother. I have you. You have who? It's Wafula. Wafula has done what? To bring mother. I'm talking about you. I know. Whom are you talking to like that? I don't know then. You've been rude, eh? You've been rude? Normally. All right. Do you know you'll miss your exams? Yeah, it is good. So, Nyarigi, the baby was left under your care so you can look after her. And I did exactly that. But now the child has really missed. Look at all the plays. Look at all what she has done. Yes, but I was not told to restrict her from doing anything. What were you supposed to do? I was told to look after her. And so? So I was just looking at her as she nurses. She has damaged the TV, she has damaged the radio, she almost got herself burned. Yes, and as she did all that, I was looking at her just the way I was told to do. Don't you know what it means, looking after a child? Yes, I know it's looking at the child in whatever she is doing. She poured cooking oil and flour on all her body. Yes, I did like it, but I had nothing to do because I was never told to restrict her from doing all that. As I'm telling you, I was only told to look after her. So what do you think could have happened if she really harmed herself? That's a different story because she did not. Next time when a child is being left under my care, make sure that you give me all the instructions so that I can restrict her from doing all kind of mess. What does that mean? You know that because now this is her home, this is exactly what she does every day. This is not fair. It is really fair because I really got tired. In fact, I did not get my eyes off her. I kept looking at her just as I was instructed to do. Ati mundu witwo Nyarigi niki murekanite na Proda? Hey daddy, ti Proda. Ni kazini yake itagwo Bue. Oh, Roba. Era brother ya Buri. Niki murekanite? Turakire no sana ni kawaganu. Ciana nĩ njaganu kaũndũ keho. Gwake rĩ? Gwake nĩkũ? Tondũ ndũĩ na nĩ mũaine. Oh, nĩ na harĩa gacorue? Nĩngũkwĩra gwake nĩkũ. Tũgĩtaka ũguo haraya na koremi. Oh, ndũrĩ wakwo handũ hatarĩ koremi? Nĩ stage daddy, nĩ ndĩmiuma. Mwana wake nĩwe ũraremire nginya areka atĩ aroraga kĩbũyũ. Gĩa kĩ? Thamosi ya cai. Mbui amũria nũ woraga rĩ, kau kana gake karoigire atĩ nĩ ithuothe. Mũranyita mũroraganĩra. Atĩ rĩu, atĩ. Arabu? Nĩ ndoiga rĩrĩ, ona kĩbũyũ gĩkĩũragwo nĩ manja gĩthaka. Rĩmwe kwĩ mathĩna atĩ mbui nĩ mũndũ wa kuga atĩ arenda atĩ atũre ithuothe. Chamũhũre inyuothe? Atĩ twĩ kĩndũ kĩmwe. Ĩ, akĩmũhũra inyuothe na mwana wake nĩwe ũroragire kĩrĩa kĩbũyũ? Nĩ gwenda kwa atĩ daddy, niĩ rĩu rĩ, niĩ ndathire kugĩrĩria. Kugĩrĩria atĩa? Kugĩrĩria ngĩregana na ũhoro ũcio na niĩ ngĩmwĩra niĩ ndingĩhũrwo mbara ya mũndũ ũngĩ. Oh, eh? Ĩndĩ niĩ waganu wa mũndũ okorwo nĩ niĩ nĩ hũrwo, no okorwo nĩ mũndũ ũngĩ nake ahũrĩrwo mehia make. Oh, ndakiuga atĩ nĩ ũramũrumire? Kũruma mũndũ nĩ kũmwĩra ũhoro wa ma daddy. Oh, na no nĩwe, no nĩwe ona no ũkĩrĩkĩra koremi ka mũhĩrĩga. Ũguo ndirarega ndadi ũguo ona ndĩtĩkanĩtie nawe igana kwa igana. Eh? No rĩu mbuĩ arendaga kũhũra tũhũ. Mũrarigana? Twarĩ kĩndũ twana mũgwanja ona ndwaragia atĩrĩrĩ. Tinda ũcio wothe ekũruta kwa kũhũra ciana mũgwanja atĩ mũndũ iboko ta ikũmi ikũmi. Nĩguo arendaga? Nĩguo arendaga ndamwĩra niĩ kũhutia ndekũhutia. Na arauga nĩ wamũrumire nĩkĩ? Nĩguo andũ agima moigaga wamwĩra ũhoro wa ma moigaga nĩ marumwo. Reke nĩtũkuona nake nĩ ekũhe ũhoro ũcio. Na ndũgathiĩ gũthũkĩrĩria ndadi. Ũthiĩ uge ũguo ndakwĩra nake akũhe side yake ya story. Oh. Haya. Nyarĩge ndakwĩra ũhiũhĩrie mũndũ ũgwĩtwo gĩtoero kĩu kĩa waru na marigũ rĩ, nyarĩge nĩkĩ gĩtũmire ũngima ngimĩre irio ta cia mwana wacoka wora ũguo nĩ kuga nyarĩge nĩ ũkũmenyaga ũrĩa ũgwĩkaga. Cũcũ, niĩ ndikũmenya ũrĩa atĩ ngwĩkaga. Ũguo nyarĩge ũgĩkaga maũndũ ũguo bua ũtegũtindĩrĩra mũtaratara mwega nyarĩge na nĩ ngũkanagio hĩndĩ na ngakwĩra ta nyarĩge tuĩka mwana wa kũrũmagĩrĩra tabarĩra njega na ũgatiga gwĩka maũndũ na mũtuhũhĩko nyarĩge. Icio irio ũkimakimirie ũguo kawĩkĩrire nginya maĩ nyarĩge. Nĩ ngwĩkĩrire tũmaĩ tũnini cũcũ nĩgetha ciororoe. Irororoio nĩkĩ irio nyarĩge na irakĩrĩ hĩu? Nĩkĩ gĩtũmire ũnjĩke ũguo nyarĩge Ngai mwathani kũngimĩra irio ta cia rũkenge? Ngeririe kũrĩa ciarema nyarĩge. Itona ihana gũtigwo njega cũcũ tondũ ndũkwĩnogia mũno ũgĩtanuka. No ũrakwenda ndirenda kwĩnogia nyarĩge, nĩ ndĩrenda kũnoga ngĩrĩa. Nyendaga kũnoga ngĩrĩa nyarĩge tiga kwenda gũthondekera maũndũ matarĩ ho nyarĩge. Rĩu irio icio tũgũciĩka atĩa nĩ ũkũrĩa? Niĩ ndiga irio cikũrĩagwo nĩ mũndũ ũngĩ igatigio. Haiya, nyarĩge Ngai mwathani nĩ niĩ ũreta mũndũ ũngĩ. Akĩrĩ guo akĩrĩ ũkũrĩaga atakĩrĩ niĩ. Nĩ wega nyarĩge nĩ igũkĩũra na nĩ ngoretwo ngĩkwĩra nyarĩge gũkũ tũtiteaga irio. No nyarĩge na ndakwĩra ndwendaga kũigua na ndwendaga gũthikĩrĩria. Nyarĩge nĩ ũrathiĩ ũguo ũkanditũhĩra. Irio icio nyarĩge rĩu no ciũrire tondũ itirarĩka tondũ ihana ũcũrũ. Ndũgĩcinyue cũcũ, ndũcinyue. Ari ũrĩa ũkwenda nyarĩge nĩ ngũnyua. Nĩ ngũnyua ũcio nĩ ũcũrũ kana cai nyarĩge. Na nĩ ngwĩra nyũkwa. Nyarĩge woka gũkũ nĩ ũranemera na ndũranjigua. Na ndakwĩra ũndũ nyarĩge ũgatiga wathirĩkia. Na rĩngĩ nginya ũkenda kũnjinũra nyarĩge. Na ũkĩte kũrĩ niĩ nyarĩge nĩgetha ngerie gũkũrũnga icũrĩ. Atĩ icũrĩ irĩkũ? Niĩ ndikoragwo na icũrĩ cũcũ. Nĩguo ndĩrakwĩra ũkĩte gũkũ nĩgetha ngerie gũkwarĩria. Ũgĩe mĩtugo mĩega nyarĩge. Na nĩgetha ũgatuĩka mwana wĩrũgamĩtie kinyi. Tondũ ndingĩenda gũgatuĩka atĩ cũcũ wa nyarĩge no watũmire nyarĩge atũrĩke. Nyarĩge arĩrio ndaiguaga, nyarĩge ndarĩ ũndũ endaga. Na nyarĩge ahana ũguo bua, nyarĩge ndikwenda ũguo nĩngwenda, na nĩwe nĩngwendete nyarĩge. No thikũ ici cũcũ ndũranyonia wendo ũrĩa wa ma. Wa ma nĩ ũrĩkũ ũkwenda nguo nĩ ũrĩkũ nyarĩge? Ũkwenda nguo nĩ ũrĩkũ ndigane na ũrĩkũ? Nĩguo ndakwa atĩrĩrĩ, nĩ ũranyingĩra kĩũndũ yani unnecessary. Ta tiga gwĩta cecarĩ hau. Ta tiga nyarĩge. Nyarĩge tũikare na thayũ gũkũ na ndakwĩra ũtige ũndũ nyarĩge ũtiga ngucanio. Na ũgatiga gũtinda ũkĩenda atĩ ngĩcokera ũndũ ũmwe. Nĩ njokeraga ũndũ ũmwe mũno nyarĩge na nĩ nĩnogaga mũno hakiri-inĩ tondũ ndaigua nĩ hiũhĩirwo hakiri. Ndũgakĩngũthe cũcũ. Ndirakũgũtha nĩ gũkwĩra ndĩrakwĩra. Nĩ gũkwĩra ndĩrakwĩra. Kĩruga irio ingĩ njega nyũmũ cũcũ. Nĩ ngũruga nyarĩge wĩra no ũcio. Wĩra no ũcio gũtirĩ ũngĩ. Daddy, nĩwe wanjĩrire atĩ ingĩkaigua ndĩna kĩũria kana ũndũ ũrahĩngĩca ngakwĩra nĩ ũrĩthathaũragĩra wega atarĩ na ũhoro wa ngucanio. Oh, nĩ atĩa ũrenda ningĩ kũmenya ndũgagĩtuĩke nĩ gũgĩthigitha? Ona nĩ kũrigwo ndarigwo atĩrĩrĩ, ĩ tondũ o andũ he ũrĩa macemanagia nĩguo mahikanie rĩ, we ũguo tiguo gwathire nĩguo mwacemanirie na mamu? We ta tiga tondũ waiguire atĩa? Atĩ tondũ tene gũtiakĩrĩ thimũ atĩ wathiaga kwĩhuithia mĩrũri a mamu ngĩti-inĩ. Arabu? Ndũkĩnjĩre. Nĩguo ndakũria atĩrĩrĩ, ndahua mĩrũri, ndahua mĩrũri arabu? Atĩ mamu akaima akĩhotoraga cuka. Na rĩrĩa rĩmwe arega kuma atĩ ũgaikia ihiga hakuhĩ ũtũgũthe. We tiga ndakũgũthaga wĩguo ndwakĩrĩ mũciari. Ĩ kweli, no nĩ ũngĩangũthire. Mamu na ihiga mũno nĩguo njigua wĩkĩte ihiga ambĩte kwĩragaragithia nguma. Nĩ maũndũ maya nĩ maitũ ithuothe. No na hĩndĩ maitũ taũ niĩ rĩrĩa ngatua kũhika rĩ. We tatie kwaria maũndũ ma kũhika, amba ũthome maũndũ ma kũhika ndiũ marokĩra kũ. Ndũĩ no ndĩneneha na nyende kũgĩa na kĩrĩa na mũthee. Nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, we mahinda maku maya nĩ ma kwamba gũthoma kũrĩkia, rĩu ũhoro wa kũhika kana kũhikania ona ndiũ wokĩra kũ. Ndũĩ no wega gũgĩkũria ndadi nĩgetha njigue mũndũ ambagia atĩa ndikanakinya hau hĩngĩcĩke. Hĩndĩ ũrahĩngĩcwo nĩkĩ? Nĩ gĩcari. Ngĩkwaragĩria kaingĩ mũno kũndũ ndũiguaga. Nĩ ngwaragĩria kaingĩ mũno na ngakwĩra behave yourself, ũtuĩke mwana mwega, mwana wendete Ngai, mwana wendetwo nĩ andũ. Mau mothe meho ndadi, niĩ nyendetwo ngathira. Na ndũgatuĩke mũndũ wa gũtukagĩrwo ũtukũ, no tondũ wĩ mwana nĩ ngwĩraga ũtuĩke mwana well behaved na nĩgetha tũtwarane wega. Hau nĩ hega kana ti hega? Ti ũru, no he maũndũ ũrahithahitha ndadi. Nĩ atĩa ndahitha? He tũndũ ũtenda kũnyumbũrĩra. Ĩ tondũ wĩ mwana, ingĩenda waneneha wega rĩ, wamenya kwĩkĩra maũndũ maku rĩ, maũndũ mamwe nĩ mũndũ wĩmenyagĩrĩria bata gũtinda ngĩkwĩra, mokaga automatically. Ũguo ingĩona kamũndũ karahenia nĩ kũmenya gaka nĩ kũngua karangua wana ndadi. Wega mũno, wega. Mamu no watiga kũhe ũhoro rĩu wona mwacemania nake rĩu njũkĩte harĩ we. Aya. Atĩ nyarĩgĩ ndĩraiguire mũndũ gwĩtwo mũcuha ũrĩa ũrarehirwo harĩa nĩ ahĩndĩ nyarĩgĩ, nĩ ũronirwo ũgĩcuha nyarĩgĩ, no ũgacuha wengete thoo. Atĩ ngenga thoo na niĩ ndigĩakaga cũcũ. Nĩguo ndĩrakwĩra atĩ ũracuhaga nyarĩgĩ ũrutĩte magego mothe nja. Niĩ ndirarutĩte magego cũcũ, niĩ nĩ gũkena ndĩrakenete na ngatheka na ngagatha Ngai nĩ ũndũ wa kũigua wega. Rĩu ũhoro wa kwenga thoo anga kũruta magego nja, rĩu ũcio nĩ ũhoro niĩ itoĩ nĩ waũ cũcũ. Nyarĩgĩ githĩ ndiakwĩrire nĩ wega ũkenyitagia nyarĩgĩ na wĩmenyerere mũno gũkanaingĩra ũgwati-inĩ, tondũ thĩ ĩno ĩihũire mogwati nyarĩgĩ. No na ndakwĩra ũguo nyarĩgĩ ndwendaga gũthikĩrĩria na ndwendaga kũigua ũrĩa ngũkwĩra nyarĩgĩ. Kawatuĩkire mbũra matũ. Atĩ mbũri? Kawatuĩkire mbũra matũ nyarĩgĩ. Ngai mwathani ndatũra ngũheaga ũhoro, ũngĩonera ũgwati gũkũ nyarĩgĩ githĩ ndũĩ ti wega. Rĩu cũcũ ona wanjĩra ũguo we nĩwe ũtangĩenda mũcua mũcua nĩ ũcio nginya nĩ andũ anene nginya kũngĩra na andũ maigana nginya ndadi. Mũndũ ũigana thoguo nyarĩgĩ akaikarĩra mũcua yangĩtua. Atwenda cũcũ na nĩ wa nyororo na nĩ wa thitima ona ũkĩra andũ anoru mũno ona nyandungu ũrĩa mũrata wa mamu agĩcua na ndatue mũcua cũcũ ũgĩcua akĩrĩ ũrui na ona ti ndĩrarĩire ndĩrarĩire nĩ baba Ngarĩ. Eka ithe wa Ngarĩ akũremia ciana na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ nyarĩgĩ Ngai witũ. Atĩ gũtũremia cũcũ Ngai yani cũcũ hĩndĩ nyonga mwakũrie na mathĩna, yani nĩ kũrerwo na thĩna we nduonaga ũndũ mũnene kana mwega cũcũ. Rĩu ndũreretwo na thĩna nyarĩgĩ. Atĩ rĩu nĩwe atĩ nginya gũcua ũrona karĩ ũru ndĩreka cũcũ, na ona ndiracua ndĩ wiki, tũrarĩ na andũ aingĩ mũno nginya andũ anene biũ nginya andũ maigana tawe. Gũtirĩ mũndũ ũigana ta niĩ mũndũ gwĩta nyarĩgĩ ũngĩcua mĩcuha ĩyo ya wana ũguo. Ndĩiga kĩmĩaka ndĩiga ni kũneneha. Ũguo nyarĩgĩ mĩcuha ĩyo nĩ cuo nĩ andũ anene, ũngĩtuĩka no marĩhe mũndũ. Reke tũtige gwĩciria ũhoro wa gũtuĩka cũcũ tondũ ndũkĩrĩ watuĩka ĩ. No rĩu nawe wĩrute rĩrĩ cũcũ. No ũrera erute we, no ũrera erute. Basi tiga kwenda kũneganaga nĩ ũndũ wa ũndũ wothe nginya maũndũ marĩa ũtaramenya wega. Ĩ ĩ ĩ ĩ nĩ ũgũbundithia kana gakora ndĩkaga maũndũ na nĩ nyonete mbura itahana mbura. Kurĩrwo kurĩrwo. Ndiũĩ kana nĩ kurĩrwo kana nĩkĩ, ndiũĩ nyarĩgĩ.